Thutha wa gĩikaro kĩa anyitĩte mĩkuma icigo itiganĩte gĩkundi kĩa atongoria kuuma gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri na arĩa mareita KAMWENE nĩmanĩrĩire mũbango wa gũthiĩ igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo gũthingata igoti rĩkĩre gĩkĩro kĩrĩa thirikari ĩtagĩrĩire gũkĩra harĩ kũrenga magoti mĩcara-inĩ ya Kenya. And the petition is very clear. We want to set a constitutional limit as to how much money the government can come into your salary as direct taxation. Yes. Because this government has gotten to a point where they think they have a right over your salary. They've gotten to a point where they can go to a 70% if they wanted. Right now, they are civil servants and people who are being taxed to the tune of 35% of your earnings. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanirio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Kioni na mũtongoria wa Kenya Karua kĩgwetire no ta gũkorwo arĩ njĩra hũthũ ya kũhũthĩria Kenya mũrigo wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. We have to get to a point where we say as a country that there has to be a limit as to how far the government can go deep into your pocket to take taxes. Because if we don't do that, Kenya Kwanza will get to a point where they can tax 99% of your salary, unabaki na shilingi moja. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ makinyanĩire itua rĩrĩ thutha wa kũheana mendekithia o ta maya kũrĩ kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩratabania mĩario ya gwetha ũrũmwe na ũiguano. No ĩndĩ matiakuirwo na ũritũ kuona mendekithia maya mao matianĩirio ta gũkorwo matarĩ na njĩra. Mesema kule Bomas, we gave our proposal that we need a limit as to how much a person can be taxed this Kenya. And that is what I was telling you. When we gave that proposal, we were told it is a pedestrian way of thinking. So, hivi karibuni, tutakuja kujua ni nani pedestrian. If this government thinks that it is very sweet to tax people, let them take the salaries, we shall take the taxes. Yes. But we cannot get to the point where, and this has to be made a constitutional provision, that the government of Kenya should not take more than 20% of your earnings in direct taxation. If the government taxes the people of Kenya beyond a certain percentage, that government should go. If our shilling slides beyond a certain limit, that government should go. We cannot have a government that will enslave us and have us as slaves working for a government. Igũrũ rĩa maya gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhĩtĩte gũgacoka mbere ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano kiumia gĩũkĩte kũheana mendekithia makiria megiĩ mabataro ma mũingĩ wa kĩrĩma kũrĩa marenda kuongererwo kaunti makiria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kumana na ũingĩ wa andũ gũkĩringithanio na arĩa makoretwo makĩheana rendekithia o tariri. Kama kuna watu 35,000 voters wanapewa county ama wanaahidiwa county ama wanataka county, basi na sisi Nakuru tunataka county ya Njoro county, tunataka county ya Naivasha, tunataka Bahati county, ikiongezwa na hiyo nyingine zinakuwa 4. Tukwenda Naikuru nao andũ county nao Naikuru makwenda yawe irengo maita mana matano nĩguo ciganane na no wega kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrari ũguo tũtirari ũguo tũkĩenda kũhinyĩrĩria mũndũ, tũrari ũguo tũkĩenda kuigua ona ithuĩ nĩ tũragaya ũtonga wa bũrũri o ta andũ ana kũrĩa kũngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.